kwaga kwa matunda ma melon migunda-ini ya Kirinyaga ni gutumite onjoria a matunda maya thoko-ini ya Kagio gukorwo magithii ng'endo ndaya nja ya kaunti-ino gucaria matunda ma kwendia. Gwa kahinda gaka turagira melon kunene muno tondu ni turathii nginya Uganda tugathii Tanzania na transport ni raingiha muno. Kugura matunda maya kuma thoko ingi nja wa kaunti ya Kirinyaga ni gucungiriirie mathabu ma biacara yao kwaga kuingirana kuona marihi ma ukui wa matunda maya uri iguru na kaingi matunda maya ni mathukagira njira. Na wira uyu witu ni ukoretwo wi muritu muno ni gukorwo kuria turagira meroni ici turaciruta kuraya muno ugakora mathina ta riu ngari ni iturihirie goro no wakinya guku ugakora thoko ri thoko ni ithukire tondu mabei namo ni methi. Kona wira ura turaruta ni wira muru muno tondu ona gutiri kindu turona. Rĩu wonjoria aya nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Kirinyaga na honge ciothe cia ũrĩmi inyitanĩre harĩ kũhe arĩmi mbegũ cia melon na bataraitha nĩguo arĩmi kaunti-inĩ ĩno mambĩrĩrie ũrĩmi wa melon. Ngoria atĩrĩrĩ arĩmi a gũkũ rĩ kaĩ matangĩheo mbegũ aĩ mbũri-inĩ nĩgetha mahote gũtũrĩmĩra meloni tũtige kũgĩraga meloni kũraya ũguo. Wanjirũ Meta, Inoro TV.